Ndi mwendia wa njohi na ithuĩ tũcakĩte mũno maitũ witũ ani mũmbi wa igũrũ nĩ gũkorwo tũtirĩ na kĩndũ tũngĩhe ciana. Niĩ ta ndĩ na mwana university na ũmwe form 4 na wa CBC ndĩ nake na mothe mararĩra no ng'aragu tondũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩmahe. Ndirĩ kĩndũ ingĩmahe thaa ici. Ta rĩu mwana wakwa wa form 4 nĩ aingatirwo rũcinĩ nĩ kwaga kompiuta na nĩ kwagaga calculator na gũtirĩ kĩndũ ingĩmũhe ndĩmũhe. Ndanarĩa rũcinĩ wega nĩ kwaga kĩndũ gĩa kũmũhe. Cai tũtinanyua rũcinĩ nĩ kwaga kĩndũ gĩa kũmũhe. Rĩu ithuĩ ani mũmbi wa igũrũ tũgũthaitha tũkwĩnyihĩrie ũtwĩtĩkĩrie tũcoke mawĩra-inĩ na twandĩkĩtwo ma kwendia njohi. Nĩ twĩtĩkĩrĩte maũndũ marĩa ũgũtũrutĩra twĩendie ma njohi atĩ acio mothe nĩtũkũmetĩkĩra. Stella nĩ tũkona thĩna mũingĩ tondũ ndĩra nda ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kwa bingo ngũthikũ na nĩngere kũgĩa kana rĩu tũraboya igũrũ atũbingũrĩre wĩra witũ. Wĩra nĩ gũbuata sheria na tũkũrĩba license. Nĩtũthondekete first reading tukathi public participation na within the next 2 weeks tukathi second and third reading na approval nĩgetha twarĩre governor aka assent nĩgetha ituĩke bill for implementation. Ũrĩa ndĩngĩenda kũ-urge the business people a Kirinyaga kũhĩtũkĩra directive ĩrĩa ĩraneanirwo mũthenya wa ira nĩ governor na deputy president witũ Rigathi Gachagua nĩ arasupportire. Kĩrĩa ndĩrenda kũ-request businessmen arĩa maigĩte bar nĩ ma-apply inspection afresh kuma rũciũ nĩgetha twĩke inspection na nĩgetha mawe rũtha rwa kũbingũra irabu ciao rĩngĩ nĩgetha tũ-ensure njobi ĩrĩa marendia nĩ quality na of high standard. Nĩ tondũ ũrĩa tũrarealize njobi in circulation ona ira kwĩna andũ atatũ marakuire nĩ ũndũ wa kũnyua njobi ĩyo. Kwoguo kĩrĩa ndĩngĩenda kũ-request endia irabu andũ a gũthiĩ igoti-inĩ twambie mbatũ nao reke tũnyitane moko nĩgetha tũteithie aikari a Kirinyaga nĩ ũndũ aikari a Kirinyaga nĩ brother citũ sister citũ mami na baba. Kwoguo twathiĩ igoti-inĩ twanjia mbatũ no kamwe gũthiĩ na mbere na gũkua na kĩrĩa ndĩrenda kũ-request reke tũnyitane twĩ ithuothe nĩgetha tũbote kũhũrana na njobi ĩno. Na no njĩre gũcokeria deputy president ngatho nĩ kũneana na kwĩra security team ensure the enforcement ya directive ya governor nĩ atuĩka effected. Na no nyende gũcokia ngatho njuge nĩ marutĩte wĩra mwega tondũ ona irabu itira operate ũtukũ na nĩ ngũ-expect ona gũthiĩ na mbere nginya the approval ciĩkwo mũndũ apply inspection na approval ciĩkwo. Ũguo nĩguo gũgũkorwo kũbiana thĩinĩ wa Kirinyaga na nĩgetha tũnyihie ũnyui wa njohi na njobi ngananie nĩgetha ikorwo limited kũingĩra Kirinyaga. Mũndũ apply werũ inspection na inspection na permit ĩngĩ njerũ it will take shortest time possible. Nĩ ngwacũga aboria biashara that time will take shortest time possible na nĩngũ within a week ũgũkorwa ũkĩgĩa certificate yaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩruta biashara na ũkĩbingũra biashara ciaku igathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ nĩgetha tũ limit illicit brew na unauthorized alcohol consumption within the county. Gena ihenya nĩgetha tũhingũre biashara citũ tondũ biashara citũ nĩ marũni tuoyaga tukonjorithia mbeca icio nĩgetha tũhote gũthomithia ciana citũ na tũhote kũgĩa na mũtũrĩre witũ. Arĩa matuĩkĩte affected in Mwea East we are more than 600 na 600 tũrĩ ingĩ mũno ũngĩtarana namba ya andũ arĩa twandĩkĩte, mũndũ ũthambagia kũu, mũndũ ũrutaga wĩra wa kwendia na arĩa matũtegemeagĩra tũraumia andũ aingĩ mũno tondũ makĩria ya 3,000 arĩa marucĩte mawĩra mao. No tonĩrĩ mbaũnas ona andũ a biashara ici ingĩ nĩ ma-affecte tondũ arĩa mathiaga kũnyua njohi na kĩ acio nĩmo mathiaga makĩgũraga nyama na makĩgũraga maũndũ marĩa